Gavana witu, wacha nikwambie ukweli. Kwanza kabisa gavana, wacha nikwambie nianga ndirahonokire kihonoko kiho kiega. Ndirona ta ndiracereirwo ni Roho Mutheru. Hallelujah. Hallelujah. Tondu ndiracuthiriirie kamuthako uria karathakwo gavana, ndirona ni kuri andu meciragia ithuĩ tutire hakiri nio matukuagira hakiri. Ndirona kuri andu marenda gutura matuhurithanagia guku nigetha mawe migunda itu mathie matongio nio. Magoka magatuhurithania nigetha mathondeke iganda ciao cia kahua mature matuthoko magatwe ngombo ciao. Riu kahinda kamutheni ni karakinyire. Hallelujah. Eu de muhonoku. Ndiroigire riu ndikwenda mundu uroka gutuhurithania guku gwitu. Hatutapiganishwa tena hapa Kiambu. Tumekataa kupiganishwa. Andu a Nyeri makinderie Nyeri, andu a Nairobi makinderie Nairobi, andu a kuria kungi maikare kwao. Tucemanagia tukiaria ajenda cia bururi, no cia kinya ni siasa cia kahua gako Muthai, kahua ke rungu rwa gavana wa Matangi. Neturaiguithania na maigwa tofanga mucemanio wa kahua makabanga siasa nigetha maigate wa Matangi moke matuhenie. Wa Matangi ndugacoke kurira siasa cia kahua na ithuĩ turekorangagira we. Sisi ndio tuta protect gavana wetu maneno ya kahawa na kilimo. Agriculture is fully devolved. Ogwo ne kuonania majority leader Kimani wa Icũng'wa ndemwetaga Kimani kama nogo. Kimani kama nogo ndagacoke kuingĩrĩra maũndũ ma kahũa. Nĩatũtigithĩrie. Akenjiga kabuku gaka thĩ. Ũmũthĩ ndĩ mũciĩ. Ũmũthĩ ngwaria menda kũndwara kũrĩa mandwaraga mandware. Ndĩna rũtha rwanyu. Ndĩna rũtha rwanyu. Njarie mũmũthĩ. Njarie ma. Njarie ma. Kũrĩ andũ mararara magĩcira ũrĩa mekũingata wa Matangi. Na acio urona magĩthi tũmĩcemanio na haha Nairobi. Magaikara kametha kao tho. Makaikarĩrwo thĩ nĩ mũndũ ũmwe. Aya angĩ magaikara haha makerwo thiĩ mwĩkĩo na nona nigetha mũingate wa Matangi. Na nigetha ona arĩmi acio manyitagĩrĩra wa Matangi. Arĩmi acio maheagwo fertilizer nĩ wa Matangi. Arĩmi acio maheagwo mbembe nĩ wa Matangi. Marekie wa Matangi. Nĩ mũkũrekia wa Matangi. Nĩ mũkũrekia wa Matangi. Maya Ngai njĩrai ũhoro wa ma. Nĩ mũrarekia wa Matangi. Mwere Kimani akinderie maũndũ ma national government na majority leader. He is not our majority leader in the county of Kiambu. Na ndegũcoka gũtwatho gwara twatha na gĩthũri. Ũmũthĩ nĩwe njũkĩrĩire. Nĩ mũhero tha ndindĩke. Na tondu aroiga ati ahetwo rutha nĩ mũnene ati oke atũthogothanie gũkũ Kiambu, ona mũnene ũcio nĩerwo kura iria twamuheire kwa kupenda kwetu na raha zetu. Hatutatishwa sisi. Sisi hatutishwi. Inyuĩ nĩ mũgũcoka mũgũnda. Nĩ mũkũrĩma kahũa. Nĩ tũgũthĩa kahũa haha. Rĩu thikĩrĩria gavana wakwa. Kuma mũthĩ wona thimũ yakwa ũkamenya ndirĩ na ũru. Na ndĩ mũtumia mũrore wega. Hallelujah. Eke tũhiki tũrĩa twakwa tũrakena ũguo ndoiga ũguo. Gavana, gĩthĩi gĩkĩ tũngĩthĩa kahũa na tũtikũgirĩtie ũhe athuri acio marenda license cia grower. Ithuĩ tũtigirĩtie. Nĩ tũgirĩtie. Okorwo mũndũ ena kahũa karĩa karendekana acreage, okorwo mũndũ no approve atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo grower license, patia wao. Sisi hatuna shida na wao. No matige gũthiĩ manyitĩtwo nĩ mũjumbe twahotire gũkũ kenda kwa noti, amatongoretie atĩ amatware atĩ anga gwa Kimani Kimanongo, atĩ anga mathiĩ makaheo ngandũ shindwe kabisa. Mũjumbe ũcio ndamũhotire gũkũ na no ngamũhota rĩngĩ. Nĩ mũkahe kura rĩngĩ inyuĩ. Nĩ mũkanjokia. Rĩrĩa gũkũ gwitũ maũndũ marĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ wa Gĩthũngũri, mathibitarĩ maya kwanza maya manini ma level 3, twĩna mathibitarĩ hakuhĩ matandatũ marakwo thaa ici. Irathi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu thaa ici mwaka ũmwe na ti mũthiru turaka irathi rĩu twĩ thukuru namba 132 132 schools tũgĩaka na tũtiraka kĩrathi kĩmwe, turaka natharĩ ĩna irathi 2 na wabici na cioro na handũ ha ciana gũthakĩra. Tũtaninĩte mwaka. Itaninĩte mwaka ndĩrerire aheshimiwa aya matura maheanaga basarĩ rita rĩmwe.
mwaka umwe rita rimwe na nĩ mĩaka 10 niĩ ndĩ gavana wa kana magavana mau mangĩ matatũ marathanire mĩaka 10 itaninĩte mĩeri 6 basarĩ ya gũkũ ndĩramĩgarũrire ĩrĩa ĩraheanagwo mwaka ũmwe ndĩramĩheanire na mweri wa kerĩ o teyo ndĩraheana mweri wa gatandatũ o teyo nĩyo ngũheanaga ũmũthĩ ya gatatũ ndĩrera andũ aitũ na mũthikĩrĩria andũ aitũ gũkũ kũmũthenya kuma rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũciari akaheo basarĩ ĩnyihĩire 5,000 tũragarũra ũndũ ũcio na ndĩramera wakora mwana wa mũthĩni wakora mwana wa single mother wakora mwana ũtarĩ mwana wa ndigwa mwakora mwana wa mũthuri wa kuĩrĩirwo mwana ũcio nĩaheo 10,000 na nĩ ngũrĩha nĩgetha ciana cithi cigathome ngiuga gũtirĩ mwana wa mũthĩni wa single mother wa kuma macemania cukuru na itonga nĩ maiganaine kana tigwa andũ aitũ ngiuga gũtirĩ mwana ũtarĩrĩaga cukuru muthenya wa mũthĩ mwana wothe athiĩ cukuru arathi agakora gikombe gĩa ũcũrũ agathi agakora thainya akaria itumbĩ kana tigwa andũ aitũ gwakinya tũraigire kumara mithie no twarora gũtirĩ mwana ũtarĩ nyuaga bagiti ya iria thĩinĩ wa cukuru na iria rĩu tũragũra gũkũ Gĩthũngũri Ndĩirĩ koguo nĩ nyone inyuĩ gũteithia nĩ twanyitana andũ aitũ rĩu ukeyũria atĩrĩrĩ andũ aya maraiga gũtirĩ wĩra ũrarutwo nĩ wĩra ũrĩkũ o mekaga mĩaka ĩrĩa mararĩ ũtongoria-inĩ ũrona mũndũ ũthurĩtwo mĩaka 10 aikarĩire gĩtĩ ararũgama kuga atĩ hatirĩ wĩra ũrarutwo na we mwenyewe ndangĩkwĩra ũrĩa areka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũrokaga gũkũ akaiga atĩ nĩoka kũmũrehera fertilizer mũhe arĩmi atĩ ũguo mũraigua ngĩmwĩra na ĩrĩa ndehete gũkũ yothe na mbembe cia kũhanda ũguo chairman ũririe angĩkorwo nĩ nginya ndawa ya kahũa twamũrehera fertilizer tũrĩmũheaga nginya ndawa ya kahũa na ndũkũrĩha tondũ tũiga tũrenda gũteithia mũrĩmi erũgamĩrĩre tũrenda twĩhe mĩaka 2 mũrĩmi ũcio erũgamĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ twanyitana andũ aitũ no mũyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ gwĩtwo wa matangi nĩoka mwaka nĩ hĩndĩ ũrathira basarĩ nĩ aheana maita 3 mũndũ ũyũ nĩ aheana nginya tũcui twa atumia na ndareti ya mũtumia gacui aya nake na thuri ngũrwe ciao nĩ gweterera cietereire ndĩmahe na kuma mweri wa gatatũ nĩ tũramahe ciana nĩ cirarĩa thukuru maũndũ marĩa mangĩ mothe magwaka mathibitarĩ mabarabara nĩ tũraka maũndũ maya mothe marekwo na mwaka ũmwe kaĩ mbeca ici ciratũraga kũ nĩ twanyitana andũ aitũ iratũraga kũ mbeca ici